Ona gutuika ni matuko maingi mahituku kuri aria mahutirio ni mutino uyu ugutura uri muthenya matakariganirwo maisha-ini mao. Irema cia mwiri na nguraro cia ngoro aingi ao makiririkana maumirira ma muthenya uyu. Riu haria twacemania nao marathukia micinga no kugwa twagwire thi. Twagwa thi ni ho ndaingirire kanyumba-ini kau. Na to make the matter worse kanyumba kau gathondeketwo na icicio uguo na wina kuria nja no urona mundu uria wi thiini na ati ni kwihitha ndehithite hau thiini. Riu ni ndaikarire hau ihinda riraihu muno itandarathwo ndacoka kurathwo kindu thaa 11:30. Joseph Mathenge ni arataririo ria mihango yake muthenya ucio yacenjirie thutha wa gwikora nyumba-ini ino akihonokia amwe aria mabataraga uteithio wa naihenya. Mundu murata akihurira thimu akinjira okai ni tutharikiirwo na aria tuli tutingihota kuuma ni twatekwo nyara ni terrorist uko turute guku tugitiga uthi kwa twathiaga tukiwereke tuthie tukarute tukahokonia kia andu acio. Nilibeba huyu mtoto nikampeleka kwa gari ya Red Cross ambaye ni ambulance na akakimbizwa hospitali. Niliporudi ndani kuendelea na kazi ya kuhakikisha I secure those who are still injured. Hapo ndipoza nilikutana na janga hili ambapo nilipigwa risasi 15. Kuri aingi aria matigirwo na nguraro muturire ni wacenjirie na njira nene. Muturire ni ukoretwo muritu muno tondu kumagia hindi iyo ni ndaritaire wira on medical ground. Umuthi bururi ukiririkana itharikira riri mutumia wa mutongoria wa bururi Margaret Kenyatta hamwe na atongoria angi ni amwe aria megwikinyitie thiini wa igongona ria kiririkano na magia na kanya ga kwaraniria imwe kwa imwe na aria mahutirio ni mutino uyu. Ihinda-ini riu thirikari ya bururi wa Ngeretha kuhitukira barothi wayo guku bururi-ini ni heanite ngari ya guteithiriria mihango ya kuheana thakame. Ni miaka ena mihituku kuma riria mutino uyu wahanikire na gucungiriria ikuo cia andu matanyihiire 65 riri na wangi kinyagia umuthi uyu mathiaga na mbere kuhonia nguraro ona gutuika muturire ndukoretwo uri muhuthu. O umwe wao ari na kanya ga gucokia ngatho akiuga Ngai ni amuheire ihinda ria keri. Handu-ini ha Kameme TV kuma Nairobi, njitagwo Ngina wa Wandurwa.